aya nguo cini okiraga tari kindu emuthini no tha 10 millionaire aya nguo ici citahana cito tutirari uhoro wa mono nondo wa maundu matiganite dirakwira mutumia ni aumaga nyumba kwao akainirwo agithi kuhika ati muhiki witu tuwa magendo atari kindu kingitiga nguo ci mathanduku no tha kenda ni millionaire tondu kiria giothe akora kwa uhika ni giake we eterera uguo tondu mudurume aheo maundu meri mugundu uyu ni wakwa ni nie ngai no we ndagoikia kuo urutage wira na uikaragie urutagire wira na uikaragie you work it and you keep it na nikyo gutare hedo taga okahuruka we mudrome to riri otare wira we wash money koikaria na nikyo thuri makinye miaka ya gukura thutha gwetha indo twimarika maya maito riu turi twetha indo wakinye miaka ya kugimari hi na wehera mwana wa gwetha ni guikaria matika hurunja na hau ni thuri makuagira no nyende gukuria kindu kimwetu Nikke gitumaga ungicokia meshire na thutha ona oria ndo haho na riu kondoria fio haha no make Gesagi giothe na isagiria to ebirira iria nyingi ni cia thuri Kaburi mingi ni za nani Madhiko mare tuthita maingi Togethika thuri kenda mutumia ni uyo Then wa madhiko ikomi ma mutumia ni mau Wotu toke tuthe ni tuthuri kongangathara kongangathara neke na ngikinya mundu akuaga ke watch news ungianyitete gatheti ungiakunda cha iyo rimwe ungiainoka kinya nyumba hora tojo waheiro wira no akuruta na riyo tararuta we soja kogo there is no rest for you Na kio niki abiriria hindi o mundu na ti murume. Ngai acoka na mitangiko iria ina mundurume amumbira mutumia atuike muteithia. No mutumia oka atuika enemy number one. Ak enemy. Tondu thina uria munene muno ungigia mundurume guku thi na onagia mundurume guku thi witagwo mutumia. Na gwaku mundu ungiguteng'eria ugoithie nguo. Ni mutumia ona wina bia kana otari akoro ko frustration oge frustrate ogu kuthi oge frustrate ni mutumia mutumia areho dio tuke mutaithia mudurume aga komenya dynamics shia niki erito aikarie na kirage gutoma mudurume kore frustrate diginya gakua na omene mutumia uria winake no mene ciana ciaku ciiritu no mene mamwanyu ni riria riothe ukuriganirwo ni kiugo giki gitagwo no uikaragie kuruta wira ti issue tondu aheo two things arutaga wira na ikaragie gitumikia ngai aheane maundu meri ni tondu wira uyu wa kuhe omenye ndagike no I don't know how to put it ngai arondaithia ndagike no ngai era mundurume ikaraga guku mugunda ati ni amutwara mugunda mwira urutage wira mutumia ati mumbe uririkana hau mutumia ati mo ogwe mundu uya wiki mugunda na ni aheo wira acokerwo uikaragie mundurume owe mwene niwe wa misbehave aikara na stairo ya gwetia thina tondu if this man didn't show any sign of weakness hatira hadu agetha iro mutaithia akiaje kuona ni awe mwene dalili si aronereness koboeka na ngoda na kwamba kumukania point number 1 ako ni kwenda kutura thena we successful dokanete kira guikara maisha maboeku we mwene maisha matari cheerful na ngomwira kira kimuraga garume muthiage mberere ine mbere ya atumia ni tondu atumia are ever cheerful mutumia one muhure rocini thaithano no marithe kana nyira ngendo
ona tigato oguo na hore mutumia wakwa the mwanure aume athikwa wa Sir James akinya ero no wa Sir James ora ugo ro hore to ni no na haha giki ni kiara ndiratumiro na kimwo oguo ndego tare vunduki kiara oguo rima kanjireria gutheka ati haya ndugeka noni magatheka na makaruka matumbi igikinya tha kenda ona ni movie marona no mudrome atweke offended did I she oru ucio no ahoige mieri ere umureyaga umureyaga mudrome aume haja atahwo gari kana tiga toguo ethukie kindu kindu tu atake afo di kugura muthenyo ucio kana wiki iyo undu ucio ni muiganu urage mudrome slowly na digo kuhitha to ni tugwe kamishamanio meinge na inywe I'll bring a doctor to you taletea daktari hapa a medical doctor nigetha mwire mundu akuaga atia slowly ne stress nigetha mwire stress ireaga mundu atia I hostaga depression ita yes I'm a psychologist but medically uria mundu abagireria kaundu gatari ga kunyura dawa na gataturaga akarikiriria na dawa and this is how men die arume makono kwa mega tutu toka brother toka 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 ishi ne toka uyathia na VAT uyo pajero uyo Range Rover uyathia kana Mitsubishi makahura ni rathimo makari nyama gwa kare hao muthe wakagura johi tha nduko ono yako kana johi cia gura kauga mutikare hekindu biro ya 12 nyama cia 5 oguo makahuruka handu na maragi aruge emwe kwa mutino uyo agathina biashara cia keikagwa roni rokarema akaremo ni kufuera gari na karemo ni guka hari amachamanagia arome matikinyagira omwe wao athira matiririkanaga biro iria wanariha and I urge you ukirihira arome biro ya 10,000 use your brain gwerire mudrume is the most endangered species nyamwiri ya joru muno tarugo ndeta kuga ta for example thuri ya marungi haha via ehetagwa ni muruthi ikahetwa ni hiti ikahetwa ni ne via ikahetwa ni ngare ikahetwa ni nguicia githaka citagwa joi na ikahetwa ni mundu kogwa via ona nginyita via iria igano ndiri tuguta via ndungihihia choma nigutharukia tharukagira ndiri thufu to nyama cio itiri tuguta niki tondu turaga na hahu irumaga uguo mwehoga mudu wothe mumakunda noraga mudu anxiety ndanoraga tondu maguta matingiona wa kunyitira ni kuhurwo ni hahu nikio thie tanoraga theu na waru many endangered species tondu mudu rumi ahitagwo ni mudu muka akahitwo ni muka uria wi nyumba akahitwo ni mwari akahitwo ni nyina akauma na nja ageciria the mubango wa kando akahitwo niguo riu kia biu mubango ucio akorwo ina ujuzi nginya wako mubanga ugakoraga kwa mukaguo uhuthagira magana matano tu no kwa mubango kiroko rendo ngiri na matano nikuo kuru muno no ni kwegega to ni kurathekwo no ngikona handu haite bebe mbere ya nguku ukamenya tithi guku ya nguku kuri tene kia itiro irio irenda kuriyo thigoko ti ya ngoko ni ya muiti wa bebe ni we wina kindu kiege kuria ti Christmas ya ngoko ati ngoko cigwe muthe twaria wega muiti wa bebe ni we wina cerehe koko kigathi kundu urake na gwe gwaku ukaruga rugio wega ukapira pirwo wega ugacuthireria haria mbere gwe kindu gaku giguthie mudrome ahitagwo ni mudrome mwenzake Listen to me. Mudrome mwanzako is an enemy. Is your enemy too. Niyo doso niko kwa jaoma kagia diga kwa murana gia ke inyue nyewe. Todoro mene mari competition. Who is richer? Who is wiser? Who is who? Mudrome alma na kwa kupana heto na mpango wakado wadhi kirabu. Oya hivi kwenye hora ile akora kuri ya gime kwa una mesere. Niko na mudu adhira johine yake na waranyu wa kiarage chupa. Tondu gucomora guo thikioro ndu rigo gatirire kiara kia mundu uyu giku gicuba thiinie toni aretigira ku mundu uku wetereirio kwa miako pore mundu rume aumira para uguo acamanie na andu metagwo thirikari